Uthuthuria wa Ekwiro aria merega kunyitwo makerekana ni makungirie mwonjoria umwe wara na njira ya kuhuthira mwario wa President Uhuru Kenyatta utwarite maafitha uthuthuria nginyagia itura ria Gatong'ora Ruiru kaunti-ini ya Kiambu. Thiini wa nyumba ino maafitha a kuhurana na wikinae mahithuritie ciringi bilioni 32 na milioni 600 cia mathara iria igubangitwo mathanduku-ini. Ni wira woire maafitha a uthuthuria ihinda ria mathaa maingi gutara mbeca ici iria ni cia mabururi matiganite. The US dollars we have 324 million. Sterling pounds we have 1 million. Euro bonds 840 euros and Kenya shillings 1 million. If you total that, it comes to 32.6 billion fake currencies. Maafitha aya makihithuria mathanduku 28 no manana tu no moima na mbeca guku magekwira maria 20 matoima na kindu maya gukorwo mari na mbeca no igitwarwo kuhuthirwo kundu gutiganite. Rithiti ino iria yuma nyumba-ini ino ironania uyu ni wira Ekwiro aya makoretwo magitwarithia na mbere kwa ihinda iraya na ironania mbeca ici ni ihurirwo muhuri ta mbeca theru. These are people who have been operating the business of money laundering and pretending to be making some fake money. Uthuthuri-ini uyu ningi maafitha aya ni mahithuritie thahabu iria maroiga ona cio ni cia mathara na Ekwiro ikoretwo ikienderio muingi utekumenya. Andu eri ni maikitio ngono umwe wao ari Joseph Munyao uria ni mwene nyumba ino gicanjama kiria kiguciririe ikaria itura riri guka kwionera mbeca ici na aria marakuruhanio nacio. Maafitha a borithi ni manyitire mucinga umwe uria marauga ona gutuika ni mwandikithie no meguthie na mbere na kwaraniria na honge cia wandikithia wa micinga niguo kumenyekana ni wahianirwo na njira ya utheri. Mbeca ici ikuirwo ni rori cia ruhonge rwa borithi na iria iguikara rungu rwa ugitiri munene na ikahuthika ta wira igoti-ini. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.